Reure. You know there are edges because today is Thursday. Hema tuko mare hoi. Adoni mare mo self-reliant Maria nini muno makiria. Oyo compare no move. Yes. Tare uthiko iciri. Mwanage akinya kwihurira nguo ni arathianga. Ni arathianga thiko matuko maya. Yes. Acio na kwikira maundu maingiri ciana thiko ici ni ciramba gutumberio. Yes. Tene wakora kaire tukena ka dress gako inheritwo kathi kanyiteire ka dress na kina ifoyo kia marita ithato kia mai. Yes. Yes. Kathi akihomuka kifuyo na kifuyo gakinyite johero wega biu ano karenyerania na the rest of the floor. Yes. At any one time. You see nowadays it's a little technical kuona ati adu a family mwate matwaranite hamwe. Sasa ado ne mai na kaondoka ukariri gukona activities mureka ki in unison. Yes. Aidha kurima kwarokia thumu na ikoni kwani yale kugira mai roi. Yes. Yes. Wathi anyothe ne mawira mwanyitanagira ta family riu na mundu ikete handu vantage ni ona atiriri acio ni wa mutungu na andu ake ne maruruka nothe ocio kiri umuthe maumagia na ithe he makiuma na wira murito eko ne ithe wathie mugunda. Yes. You see kana ka yo ogonogo mama wa mathio ya ni kuronirwo kirobi gutirathi atumia atheri Ogiona ku ithe akuwa theci mama wa mathio ya ngurumo wekiro mikironirwo umundu athi na andu ki andu ake. Yes. Matuko maya is very hard to find even at mwana wa class kid of akihurira nguo. It's very rare. Acio itwe ne twetha gwithamba mwiri oro ucio ni wanjagia tene muno. Yes. Muno gokire inanire wonekana ningi ni wahirwo freedom ya gwithamba ya no, but you abused the freedom. No magira timetable. Ni wathambagirio njatarori muthenya hesabu ya kukumbusha tu. Riu ni wakora ciana muciario ni akoragwo very easy akiumagara handu ni ekumatiga even a whole day wega kesuguri ciake rwi hindi wakora maitheri makoragwo guku city. Yes. Ndorera matigeto ruongo ya ndi atumia na ciana. Yes. Raigua amwerwo ati mutinde mugicerana kamuge guku ndire kuo mwanire itura igima ndire kuo muke muiyo muregwo rurimi radio ya thoguo iyo muge piyo nyukwa ndare guku tuturume tugirwo ingicererwo ungiona mairia manjia kuingira wanjira gitunguru kia mauti ukarangire tunyani twi hau we ngutiga ndakima mukimumu muingi. Yes. Riu mwamurekagiriria guo in the hope she will be back. Yes. No. You would enjoy the freedom mutegwathwo na gutari na maitho maramurora. Yes. Maitho authoritative maitho ma bururi ni mathire raia no gwitawara. Yes. But that feeling of liberty and freedom and self-rule, internal self-rule ni hari pressure go ni panic mura ni gwatuka na nyukwa ndari aracoka kwanja riu kungiakinyire riu githaa gia kuma thaa 2. Yes. Riu hau niho panic yambagia. Ni mureire uria mukwiritwo ni mwabire mwashugurikira wa gatagati. Last born wanyu uria uinagirwo ni nyuku wa comedy thire wake bano timure na kurumia irio mukaji akurorana pensively uone kana the war is spread across. Yes. Karibu kaitha igiri na no ni mwamanya amukuveria wa mami guo. Yes. No. Ona he uria guguisia anyu cia behavior mukamenya that is a familia person. Yes. Kana ugo mukigoro ni gukirire na tene kwe ni kwari
marigiria Pio. very loud cricket. Yes. Na toto tuita oto glow one. Toto tuita kanaga. Tarora kara niwe. Tiwe. No arigithia kihingo. Nemura apinia dina manyano. Kai. Aye. Kana mamu ne yiro ne malimo manya kodo. No, you are superstitious. Kaiga guyaba. Mukaba mugakira. Mukaba, that is a menacing back. Digo THINA karaja. Mukari gwatiri. Rĩu mũkanjia nginya gũtuĩka good Christians. Mũkanjia kũhoera mami wanyu. Kai ora mami witũ arĩ. Mũhero irigo. Pero irigo. Awe bagire yo kona ni magaro wata ihondokiro omucokia aha tone utukono akinya wa nduma na tuliika mukaigwa rĩu gwakubio wega mukauga ngai rĩu ũrĩa twĩragwo rĩ rĩu nĩ twathi kũhothwo kwĩ jini nĩ twagĩkorwo mukaigwa mũrango wa ringaringo mũgakira ki yes akanyukaniga kauga kagethu kile tulio no ne waje bima mukawe fiu mukahomoka wakora haje anioka oka na gatosi kamure ndiye ndiraigua nyokwa muyuko ikageire ku ndari aroka aya raicio na ugire athie ku augire athi na itherero akiwa njoke ndimuvara une murite ine tureire ne akurugeta mukimo twarugira nyeni gya kuwore sikanyu ole gasogire ne kone kareire wega ini areire no iri yaregire aya ekai atiriri oka karaoke oka ke karaoke karake goko nginya nyoku oke karaoke ne ke ngiro ari ukia muci ucio ne kinene karaoke ne kegi mukadro police reservist armed police reservist yes wafande wako murange because they would also get concerned tondu tene mundu akinuka ri mundu mugimari ni agithanagia miciiri tatu guka hurwo report ni akinya riu nake maitugu mukura kari tha icio tari arainuka ri na ngari guku ihingaga tene ri kathire na itherero kwage aki ukaigwa riu mwahotherwo karaoke giu kigima tondu ni kiere gakurua mwacoka mugetio rukenge rukenge rukaulwo into another custody inyu jui hure ri mungengana na ki mungengana na nduma wakiro na mugikome na ni mwatigirwo reservist ugimwo rete mamu athire ku ni amwete kuria ali ndweta ikaraga ogwo nginya nitokithire komaka inyu komai nyukwa ni agoka ithe ndagwete kumurehera ki omai nema mai ndarenda kumuonio nake ni mumaku ati metuguo ndarera inuka tha icio nake ni very concerned na nikioka but he has to play he has to manage you yes amo manage as togutie ke means ya find out yeko gutikire thimu ati ni akuhurirwo rioka yakinyite they were living on the same hope you are living on it was like not Geo Wild where you am the go show atrere this mother must hunt she leaves her cubs
not sure if she will come back. Living on hope. Uko giakeire riu atokite. Riu ni mwana head start. Rolling. Yes. Uko rio what happened. Wikara mukaigua kwanja riu. Riu tena gutiari ngiri. Ko nyumba yanyu ni ya mabati. Nigo murefia magambia. Muthece itu ni agiuka indi ya kurutwo magongona mandu mari ni vakinya mukaigua nguye kugite mukamenya makiu ni kirumi ugwe kirumi nja no gutiri undu wa mu makagia ta in that situation mwetereire muciari kana aciari anyu moke mutie kuria mari na mari ukatha cigana gucoke kugwo mbuitura ngai makiu ari kai universe kereta when you are most exposed, most vulnerable, exposed. Inyo mutu ebune yake mutu yaigirwo ki yauwono mutithi gwite kambu kana muikarete ugu mweteire nyukwa mwe estimate mathaa mukona ni kindu thaa 4 na nuthu rorete 5 burana gakaringana ya muneko ere nginya mutaiguanaga mwe nyumba matuko maune mamuhea a very uncomfortable time muno omiye tu aba kuona toro hau ne mundu akataraga ki meiterero because you would create all manner of imageries of what would have happened to your parents, what transpired. Wewe kana nezi wano ne manyita go ne bori kana mathire gwa tata wa mukuyu kana to timure kana you would create all kind of wild fantasies kana ni ngari magire momo irio go theri with all your worry na kiakinya ri akaria raisi gukulecio cie ingeririe mutina hinga mukahorwo not knowing that you are living on the edge. You would regret worrying for her or him. Kana akinya ari akahego ne ithano wanja. Inyo mwatulire ngumwatiga ithano wanja. Yes. Inyo moko makete no weja ari. Not ithano arere aha. A mixture of panic and relief skanyitana. A very undescribable feeling. Up to date you cannot describe what you felt. No akena nioka, but you are very worried there is war. Na kemo ukioka na bara. Isireko como taikaire. Sirio ne ke ihocio the ithire. Guo cia mwana mutina nura. Sitabwo ne. Iyo ni ng'ombe ndacemania nayo kihingo-ini. Reke ndemũkoratio ũguo mũrekomithia. So you would wonder tũkene tũmake tũrakare. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩtiga nĩ hinya. Atĩ ũthiĩ no ũthiĩ gũke thaa thita without a mind. Kana hage gũka all together. Yes. You know, a mind paid or donated. Yes. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Neure toro tokiuma garanga gari aturi athia rugongo kiroro ria andu magetarie no ria mafutura mararahuka ri. You notice a lot has changed. Especially the last 2 decades. Yes. He maundu maingi muno macenjetie. Muno. Maundu megie infrastructure, even culture, nginya mĩhumbĩre mĩrĩre, nginya mĩikarĩre yake ya maundu. Yes. There's a time rũgongo rwa gwitũ rwarĩ dark. Yes. Rũgongo rũgĩtwo remote. Proper remote. Yes. Dumanu. Matuko meho ona kĩndũ ta kĩratũ was a privilege that was unheard of.
Kiratũ, there are people who survived without shoes. Aje de kwire jiho ugiathia na mufuteti ucio ri no giagire mundu wikiraga iratũ. Yes. True. You see nowadays they are small even twarato nino na twena iratũ tukofo na ti kiratũ kimwe several pairs na mena kwaje cietagwo to thondo to crocs atone to twacokire kwarahura rugongo muno na tukahe ruthondo weru hona ruko rugongo rwendeirwo kuhana na tereini ruhoro wa brown oyo kete na mugutho wa matiri uri no very common. It's very common. Umrete na ruo buroti. No ana mundu geana very. Ojoke wetie cai ya tothiri. Ya tothiri. Wetie cai ya tothiri na ruthondo weru uri. Ndungicoka kunengerio ngathĩti. Actually we no utunywo ngathĩti. Nengerwo another prime client. Yo muthoni aratuona. Ona heru urungi bado. Wewe ni ukuonekana kumenya uria bururi urathii na mbere uti undu kurongere. Affordable alternatives. Everyone used to walk on earth. Yes. Kukanyanga dunia. Yes. Na nikio mundu ahike gukagia dislocation yake ara no kehonia. Ningite na ri ibara nyingi ate ciari thondeke the roads. Actually the ruoko chances yaku cia kuranga kindu kingitwo kahigari was very rare. Very rare. Rarer than rare. Ni teri. Chances yaku cia guthecwo ni gicuba kiumite ku kirehetwo nu. Yes. Those people used to walk barefoot. Yes. Onado ni moneka you will not even notice. No more than mundu agioke maguru mathiri ni ukunotice mundu urare ki. Dari iratu. Acio na ndo mekira mubuto. Kwe bura le ve maguru mathiri ukaukunja. Yes. Ukauna mubuto hari athi. Kana thiri ikuota. Yes. Na hedio ina ifuri. No, kwaja hena igoti ya thutire. Look funny. You see, even the natural topography would not support shoes. Yes. Toto hende adoro kwa ndo mahomuka iratu ginya aria maciekiraga. Hende ya kinyaga riu kwaja ta hende no ya mbura mundu akona riu kirato ni guthukia ona ni gutweka murigo uyu ukuira ndoro ya kilo 4 na ningi kiahurana na mai muno na imeri ni gigutweka narua ugakihumuka ukagwa acha ni pambane na dunia ndio hiyo ona mundu athiete uguo aranga ukona ndoro yagera gukutwara gatagati ikambata yuru ginya kugoro gwakinya ta ndo kagia grip ginya riu no twara twa maguru ni twaro magakarima riu ohana all wheel drive ohana riu maguru maria metagwo ri ma mekira ngari cia simu metagwo atia all terrain yes riu ndware wakoraga atie kiratu the whole day tondu wa wira uria rutaga ucio ni endagia gwa rogo no those were respected people either ni mwarimu na bado kuri arimu mataciekiraga wakora mundu ya watinda na kiratu ni either head deputy chifu kana safa chifu yes thigari na icio ni ukiheo ni thirikari veterinary muno ni kobo na veterinary ndakoragwo muno resident yes yari waguka yes acio ni ona muthuru ucio ena iratu throughout yes na muno magura kiratu ki the boot that proves you know Africa yes kafuja yes kafuja kala ko hagiro ginya tondu kwi de rugongo tangekirire mokasini ai mokasini ici cietagwo lofa ici kirao ni agitowero ai utembere ku ona ndoro giakuo gikiaku ono gitiga ndoro inde ni rugongo ni kwagire ginya riu turamio tau smart city akora ginya the ladies ni marekira tu cietagwo atia the sandals yes sando giekiriire ku where agorotiro kongo we ndoro inde yes
Ashira no na mu yetu kete sando yo. Ukona tena thogithi haraihu. Na ni rukungu. Wene ko yakite magu. Rukungu ruke nyitirire kana thogithi. Wega biu. Ukona tena tukofo. Tele Iratù ri. Acio na mundu atu kuma na Iratù ri. Muna riu ndui na Nairobi ndo uyu kaninge maguru matheri. Riu ningi ukiumira taoni-ini nene ri. Ni ugwikira kiratũ. Ona na mundu oka auga ukuhe gitio haha nja i. Tona andu matiari ekiri thogithi. Yes. Mundu akorwo very uncomfortable kiratũ-ini. Kindu kia mbere kana ni kwamba guciruta. Kuguru gucoke. Ake mauga ate kuguru gutirahuhia. Wauza ke atu kuguru gucanuke. Tondũ kwanja ũngĩkĩgia kĩratũ no ũkorwo wĩna ndutu cigana ona ci hau thĩinĩ rĩcoke rĩkwarĩre. No andũ maingĩraga matatũ matarĩ kĩratũ wega biũ and it was acceptable. Ĩni ũkaranga ũguo wega biũ ũkaigua buro yagamba yeah, vibrate. Yes, and you are okay. Yes, no one is judging you. No one. Ona no one has opinion. Things have since changed. Gathaiya Iratù is a very common thing. No, it's common, very common. Na hiyo no githii kwa nyukore mundu tekira Iratù ri ni ukuigua nawe kumudonatira ona kama wandu dunia ya kuyana Iratù wega. Yes. No, tene actually ginya thukuru no ngirora riu marika maya maitu. Yes. The few photos wahurirwo wi primary school. Ona mundu ayika ke. Yes, most probably. Utekete ndoro ugo ekete he. Hinda. Yes. And here we are now. Kitege he. Kaya turafaire tumacoka gwikira maji akumenya na Iratù. Na karafa kau ni kai na ngora nyumu. Yes. No menya ni mako mari mu maguru ri. Kara kanini ni gatura kanina. Ni kuguru rajire kumenyerete guikara uguo. Yes. So uguo riu kiratũ riu kiraboci gu shape kuguru. Kuguru ko in prison. Karare karaigua otu kiratũ keu peep to. Na karaga kanini gataruraga. Yes. Na gikiratũ kiu hau giataruka ri hagekirwo karaka. Hagekirwo karaka na karaka kiu nako gakahotwo ni ona ko gakahura. Ora mundu ena kiratũ no twarani tuyetheire njira na wathondekia Iratũ amatuko macio matiamenyaga atiriri maguru bakarora fitting. No riu twana ngwaci na ngwaci ikiie thĩri igũrũ riu twekaga Iratũ na riu maguru hindi ĩyo makĩrĩ momu nĩ ũndũ wa kũmenyera gũikara ũguo. Nĩ ũgũtarũra kiratũ na kara kanini. Kwanja kiratũ kĩhũthũ nĩ ũkuona gaka gaikarĩte ũguo kara kanini kana gĩkĩ kĩnene. Yes, nĩwona wĩ one time nake athondetie igũrũ ũguo. And you know that was not even anything odd. No. Where you are better off. Ona gũkorwo na kiratũ acio na kiratũ kĩu kĩa rabarĩ gĩtiarĩ cũrũ ĩgĩtwo cũrũ rĩu nĩ gĩakinya handũ kũgũrũ ũgathiĩ through rĩu angĩigĩire kũgũrũ ũguo rĩ nĩũramuona gatende no igũrũ gwĩ cawa nĩ waninire cũrũ yona bado mekanyanga dunia. Rĩu kĩarekagio gĩaka atĩrĩrĩ kĩaigana na irima gũkũ thĩ guothe gĩkambata ta thogithi riu kiu gĩkohorwo. No, you would not have inherited a shoe. Ano nĩ mahinyagia Iratũ ũrainheriti relics kiratũ gĩtarĩ na base. Oh, never mind Iratũ cia hĩndĩ ĩyo rĩ gwakorwo gwĩ kĩndũ ciathondekagĩrwo kĩega nĩ ndigi. Ndigi itiathiraga. No, ndigi they would withstand times and hardship. Yes. Andũ mekĩraga kĩratũ nginya wakĩrita
ndeithia kiana kirorete iguru we are from the struggle acha no akorari mundu ni a chance ya yoka Nairobi tonda ko Iratù rugongori akaharirira and they una unapologetically wear Iratù itare imwe tamuch kemwe kia gothi yeke ne kirafa no je ni iramuharo ka Reure tugithoma ri kwando makona incentive na kwando mathia with the flow at incentive here to mass as a situation na makamenya how to make it right or to work on it na kwere mauga atiri uguo gwathie na gweka atia ne wathie ono gitweria ta mwese kora ni kwando muno maigatagiro kindu gitawo bithi he murutwo wonaga nie composaga agathigwa principle akuga I want to see the principle akamwe excuse me sir I want to explain why my fees was not paid agataria candidly mathina mamushi principle na ka understand ya konatiri wasipo kuja in 1 week utaenda they were few sio matiari aige sio matiari aige ri toragia getire higuru wori tusonge twenda tukarelax tuondoke kwa system ona mwariga kwa tiriri no humuke githeri gia thukuru wega biu na watho ariga kwa tiriri we riu niki arariria ntwaiga twa bithi agie kurira ni unike kira muthumbura I mean we are having a break of our life Ini kwenda maigatagiro video na matia kira muciari murigo ati acoke thukuru mwana waka kiumia kia mwisho kuhinga kana weka kegerio primary wakora riu ni primary ndo maigatagiro either hygiene issues ni murokire mande na ni umathi na ni mubatie kwenjwo o mweri wa thira we mande ugoka gikimondo utari mwenje can you go home go and get your shave ayo bringing rice here da itondo ndio tena ni kwa da they used to thrive the you know habitat in the new area mwaso kamukero mwekedo aratia mwekedo aroguo oneke kandi urengete ndwara cia kwikora kandi cia mukura nyungu you see mera go muinuke agathie agetherera ri kurenga ndwara icio na agacoka almost immediately in a short span some people who are enemies of intellect wainuka ati tondu nweru ukarenge ndwara ukainuka and you spend the whole day nito igatirwo you now have a pass ya gukorwo wi mucia andu aria kimethukuru kiundu nginya kwendu mathi oko na athi na uthutha wa rugiri agaciria na magego ciothe aoka konia mwarimu pero go to class mera guoi ni ungiaciria ndwara ni gwakwa ciakitwo ni rugiri akainuka na agathie and you walk 2 kilometers home absolutely na ndwara nene wakiigatu well those people never got a lot of academic credentials you could tell waigato nduri fenju waigatirwo fenju tondu mwarimu neingira kirathi akora nduri gia kwandika can you go out go home kwenda kabisa kuna kuja shule kufanya nini kuimba here leona leo ni athie either they have a cousin or a sister or a brother kana mundu staff wako mwarimu oh wow agathie kaniga 6 west mwarimu no abare ciao 6 west ri aitha mwarimu no wao kana kuri brother kana sister yake ukaigwa ndo mwarimu ugati Muthoni uja ongea na ciro wenyu akara karogamite hau murango-ini
Thunito. Niki. Ndeithia na benjo. Nitwaingatwo. Yakuiko. Nirorire. Mwigatwo nu. Ni mwarimu witũ. Mane maũndũ marĩkũ akwenyũrĩra kĩ benjo yake ũkahonokia mũciĩ wanyu gĩconoko and a wasted academic day. Yes. But there was some nincompoop. Wero ndũrĩ benjo nĩ gũthiĩ ũthiĩte nginya mũciĩ ũtakĩrĩ na werwo ũthiĩ. Yes. Wĩna bathi ya gũthiĩ itakĩrĩ na mwarimũ nĩona sasa ndu. Yes. No, some were progressive. Na nĩathiĩ broti-inĩ athiĩ nduka-inĩ akauga nyina wa warĩnga yo no ũretana nĩ kibe ko tarĩ thukuru nĩ twaingatwo ĩ waingatĩrwo kĩ mwarimũ auga atĩ gabenjũ kaya ndĩnako nĩ kanini mũno gatironeka ona ge guoko tiranyitĩka niĩ nĩ nyandĩkaga nako nowe ndarakona rĩu mwerwo mũinũke twerwo tũinũke ĩ nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ ta mamu no ekũgera haha rĩ ndũkĩenda karamu avu-rĩ hwainĩ arĩhe gĩke karamu no coke kĩrathi ũteng'ere mũno mwana mũgĩ we nĩ ndamenyire nyũkwa nĩ agĩire mwana wĩna hakiri arĩa angĩ maroka mahĩtũkĩte gũkũ mana abungwa marekio wainoga nĩ rĩmwe nginya mũciĩ wainoga na matiambaga gũthiĩ mũciĩ tondũ mũciĩ-rĩ ningĩ ndũngĩ explain wĩinũkie nĩ ũndũ wa karamu wainoga mambaga gũthiĩ exploration terrain na kũnyamaria magetha ma mĩgũnda ma kwene. Yes. Wamonana tũbagi twa thukuru tũihũrĩte maembe na tũnyondore kana ndunda cia ngario. Yes. Kana nĩ athire handũ ambata mũtĩ igũrũ akora nyoni ĩrarera akua twana twayo. Andũ arĩa angĩ me kĩrathi magĩthoma wamona arenjia kono nĩ acio makubia hau ithuĩ no maiko nĩkĩ mwĩraka hau nĩ kũiga toto ingĩtirwo thukuru nyũkwa nĩyo nĩ ũingatirwo ndirĩ ndĩrakinya mũciĩ ũingatirwo thaa cigana ti tene nĩ ta ithaa rĩmwe kuma thaa cigana nĩguo ndĩrakũria ndiuma na thaa ndakwĩra atĩrĩ mũcenji ũyũ ngĩbucio ngĩhingũra maitho No, the rebels would be seen at a very young age. Na karamu kau ũraingatĩrwo rĩ nĩ gũkaria nĩ ũndũ wa deficiencies yaku ũkarĩte tarũkũ wainoga na waingatwo mũthenya ũrĩa kũrathomithanio gũthoma thaa ya mĩtĩ. Yes. Be left behind. And you don't even have time consciousness. Ndũĩ nginya nĩ thaa ciga ndũĩ nginya kũrora kĩruru tiga rĩu thaa kũrĩo kaĩ tũramuagũrũrwo twaraga kũ nĩ kũiywo tũiyagwo hingĩte maitho wa kũiya nĩki njiaga ngamenywo ndũngĩiyĩra nginya benjũ no ithe useless nĩo wagĩrwo nginya gabenjũ karĩa gegetũ katuni ka white niĩ ndĩ mũhonoku mũhonoku na nĩ igwa ciane ũraiya sindu ĩno mami ya mũndũ ũiyaga kakawe na niĩ ndakagaya muoyo Nĩũgakĩiga kanitha wagimara. I never mind, some of them are very successful business people around here. Somehow, some way, they made it. They made it. But it is important to know that that is not how systematically things work. It doesn't work like that. Onokĩrora ratio ya andũ arĩa mahana ũguo successful na arĩa matahana ũguo you see. Yo ngeindũkire kũre mũciaria kũria yani Kariũki wauma thukuru wahĩtũka matuka woka nginya gũkũ ũgĩre karamu ta tũthondekaga benjũ gũkũ takiuma mbeca ndũngĩagera hawa ĩrĩ nduka-inĩ
auga ntokomba muno niwe ukari haka nenie ayo auga ati ntokomba ati kwende wanjira kombire thuiti kirute nguo tuthie kianda tukarime tondu akienda guthoma ri ikuruka kianda ukenjere mieu ucure cieno na kwanja wambe uthie ucenjie gatego haria ngukohete